kabla koti kuamua ikiwa achilia au la. Pigo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Mahakama ya rufaa yafuta kwa muda uamuzi kuhusu ufadhili. Nilipoteza jamaa watano Shakahola. Shahidi asema Makenzi aliongoza ndoa ya wazazi wake kabla ya kutoweka msituni. Ruto ahitaji ngalawa ya siasa inayoyumba. Uamuzi wa koti utafanya polisi kutotumia bunduki kuhujumu haki ya raia. Waliohasiriwa maandamanoni wanafaa walipwe. Fidia hii inafaa kuwaendea wale ambao waliandamana baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2022. Pia watu ambao walishiriki maandamano ya Gen Z mwaka jana na kupoteza wapendwa wao au kujeruhiwa wanafaa kulipwa fidia. NTSA ijizatiti kuadhibu wanaokiuka sheria za trafiki. Ruto achunge ulimi akizuru mlima Kenya. Russia na Ukraine wakubali kusitisha mashambuliano. Karatathi ka mbere gacoro bisha ya munene wa bururi President William Ruto gakade kuona demo nene acheza pata potea. Hatua ya Rais William Ruto kufanyia mabadiliko baraza lake la mawaziri mara ya 3 katika muda wa chini ya miaka mitatu, ambapo alimpiga kalamu waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi, imemsawiri kama anayebahatisha kufanya serikali yake kufanikiwa. Rugano ruru kandikwo karatathi-inĩ ga keri na macio na mangĩ maingĩ makandĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo. Haya, gatheti-inĩ iria ndĩ nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngathĩti ya The Standard rũgano page 1, Ruto's blue-eyed boy, na mbica ĩrĩa ĩ haha ũyũ ũretwo blue-eyed boy wa President William Ruto nĩ minister ũrĩa ũrathire gũtuĩka minister wa ũgima wa mwĩrĩ ya Dandwale. Blue-eyed boy nĩ kuga mwendwa wa President William Ruto, nĩ mũndũ marutanĩtie kũraya, aya nĩ andũ me ndũgũ na nĩ ndũgũ ĩmatĩte. Ngathĩti ĩno rĩga Dandwale na President William Ruto, aya nĩ makoretwo marĩ aru na mĩaka mĩingĩ, na ngathĩti ĩno gagĩtũtarĩria kũrĩa marutanĩte, kuria makinyanetie na kuria maroranetie maundu macio mothe me ngatheti-inĩ ya The Standard. Ngatheti ya Daily Nation o kiugo kimwe tu showdown kana nditimurano kana mung'eng'ano. President William Ruto nĩ afutĩte minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi wĩra, na amũfutĩte o hĩndĩ ĩno abangĩte thabarĩ gũka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũyũ nĩ ũndũ oro ũngĩ ũroneka ũgũka rĩu ningĩ kũritũhĩria president thabarĩ ĩno. Mount Kenya nĩ kũndũ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mategũthiĩ wega. Andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ makoretwo na mateta, nĩ makoretwo mena manuguno nĩ ũndũ wa kuona andũ nĩ makoretwo magĩikio nja wa gĩthirikari. Rĩu ningĩ Oide makoto na mateta macio. Justin Muturi ni akivutwo na gutuika gaka ni kaundu karagitanyitwo, no kiundu giki ni gikurehe showdown, ni gikurehe nditimurano ya imwe kwa imwe na uria wari deputy wa Rigathi Gachagua, tondu uria wamuritwo kuoya ithenya ria Muturi ni MP wa kuria mwena wa mbere. Uguo ni kuga Joyfrey Ruko, uguo ni kuga kohota gukorwo na nditimurano hindi ya tugwikorwo na by election githurano kinini gia gicigo kiu nigetha tugicagure andu acio magicagure MP wao. Giki nikio kiundu kiria kirehe mung'eng'ano wa imwe kwa imwe. Gatheti ya People Daily, Ruto eats his men. Gatheti noraiga President William Ruto ni athiete na mbere na kuhibita na gutanuka andu ake, ara matanuka pole pole, kana hiyo no tugira matanuka haraka haraka. Ni akoretwo agithija o mwena arathija ni arunake, akaruta omwe kiugo agathija na andu aya ni aria mamwikeire kabini nene muno. Aya arakore ogithija kana aya arokirira ni aria mamwikarire gite kia utongoria, ambiriirie na Gachagua agicokerera ndindi nyiro na kiri kia MPs. Uririkana ni andu aria mathiurukite gicigo-ini kia Mount Kenya makimwikira kabini, neno kabini nio yacokire kumwikarire giti-ini kia president. Riu ni Muturi uria onake wekite maundu manene muno maguteithia William Ruto nigetha oe giti kia utongoria wa bururi wa Kenya, onake ni ahibititwo. Gatheti ino rega President William Ruto akoretwo agithija omwe kwa omwe aria mamwikire kabini. Actually no tuge aria maraguneka muno thirikari-ini muthenya wa umuthi ni aria mari ang'ethaniri yake, tondu andu a Raila Odinga riu nio makire na magetha maria mega thirikari-ini ya President William Ruto. Macio nimo me ngatheti-ini rucini ruru.
na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto iria iratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. No ririkane nĩ tũkoragwo na mũtaratara witũ wa ũthayanĩrĩri na woyani, na haha tũkoragwo na box ithathatũ ũrabatara o kuorote ĩmwe nĩgetha wone kana nĩ ũkuorote ĩrĩa ĩna ngiri igana kana ngiri 50. No ririkane andũ angĩ 10 nĩ megũkorwo makĩamũkĩra ciringi ngiri 20. Aya nĩ arĩa megũkorwo mahĩtĩtie maũndũ macio mothe. Ndagweta hihinya star 462 hash kana o rĩngĩ star 462 hash. Ngathĩti ya Daily Nation. Muthia President William Ruto nĩ abutĩte wĩra Minista wake wa ũtungata wa mũingĩ JBM Muturi. Ona gũtuĩka ũyũ nĩ ũndũ kũratuĩka atĩ ũgũka kũritũhia thabarĩ ya President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Muturi arabutirwo wĩra na gĩtĩ gĩake kĩraneo MP wa mbere North wĩtagwo Joyfrey Ruto. No ririkane erĩ Muturi na Ruto nĩ andũ moimĩte kĩama-inĩ kĩa DP. No haha rĩu nĩ kuga kĩama gĩkĩ kĩa DP kũrĩa bunge nene rĩu gĩtirĩ na mũndũ, tondũ ũyũ Ruto nowe MP wa mũmwe tu athurĩtwo na kĩama kĩa DP. Naho nĩ kuga atĩ Ruto aroka kũneo gĩtĩ kĩa mũnene wake kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DP. Koguo Ruto aroya gĩtĩ kĩrĩa kĩranetwo mũnene wake kĩama-inĩ. Ũndũ ũngĩ haha ũgwĩkĩka nĩ atĩ President William Ruto nĩ athondeka nditimũrano ya ĩmwe kwa ĩmwe na Rigathĩ wa Gachagua ithurano-inĩ nini cia gĩtĩ gĩkĩ kĩa Mbere North. Mbere North nĩ ĩmwe ya constituencies nini mũno iria ciĩtirĩtie rũhuho rũnene rwa UDA gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. DP ĩna gĩtĩ kĩngĩ kĩmwe tu kĩũrĩa thĩinĩ wa bunge ya Senate. Senator wa Embu wĩtagwo Alexander Mũndĩga aingĩrĩte na kĩama gĩkĩ kĩa DP. Kwamũrwo kwa Ruto nĩ ũndũ ũrokĩte oro rĩmwe ũtatanyĩtwo, tondũ mũhuhu nĩ ũrakoretwo ũkiuga atĩ Mũturi nĩ ma nĩ egũbutwo wĩra, no gĩtĩ gĩake nĩ kũratuĩka gĩgũkorwo gĩkĩnengerwo nĩ kĩbuti ũrĩa warĩ Senator wa mwena wa Embu. No kivuti na Muturi nĩ andũ a rũrĩra rũmwe, nĩ andũ a nyũmba ĩmwe. Hihi no kuoneka atana kĩneo gĩtĩ gĩkĩ. Ruto akĩamũrwo mararĩ hamwe na Deputy President Kithure Kindiki makĩrora project ya irrigation. Ĩno nĩ project ya ciringi mirioni 258 ĩrĩa ĩtagwo ya Kanyua Bora. Nĩ kũratuĩka atĩ Deputy President arathiĩte tondũ nĩ aramenyaga Ruto nĩ egũkorwo akĩamũrwo. No ĩno project maroigaga mathiĩte kũrora ũririkane. Ĩno nĩ project ya kĩtwo na ĩkarĩkio biũ nĩ Uhuru Kenyatta. Mogarũrũku-inĩ mangĩ ma gĩthirikari Adan Duale ũyũ nĩ athamĩtio ro rĩngĩ, akarutwo kwa mĩtitũ, akarutwo kwa environment, agatwarwo thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na akĩrora arĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ wĩtagwo Deborah Barasa akoya ithenya rĩake kũrĩa kwa environment. Ũguo aya nĩ gũcenjanio maracenjanirwo. Barasa ona ndanaikara thĩinĩ wa ministry ĩno, aikara o kahinda ka mĩeri 7 na thikũ cigana ũna. Mateta thĩinĩ wa ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ makoretwo me maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mĩtaratara ĩtakinyanĩire. Mũtaratara ũmwe ũkoretwo ũkĩng'ũrĩkia Kenya nĩ mũtaratara wa SHA. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Barasa ona agĩũka kuoya ministry ĩno nĩ ministry yarĩ na mathĩna. Mbere yake nĩ harĩ na Susan Nakumincha ũrĩa nake wabutirwo thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z ĩrĩa yarĩ ya mwaka mũthiru mweri-inĩ wa gatandatũ. Hana Cheptumo nake nĩ amũrĩtwo gũtuĩka minister wa gender. Cheptumo ũyũ ararĩ mũtumia wa senator wa Baringo ũrĩa wakuire wĩtagwo William Cheptumo. Mbere nĩ harĩ na Stella Langat nĩ amũrĩtwo gũkorwo akĩoya gĩtĩ gĩkĩ kĩa minister wa gender. No bunge nĩ yacokire kũmũrega ĩkiuga atĩ ndakinyanĩire. Muturi na President William Ruto ngathĩti nĩ gatarĩria aya nĩ andũ moimanirwo oro kahinda. Muturi nĩ gũtuĩkaga atĩ arakarire biũ hĩndĩ ĩrĩa mũriũ wake wetagwo Leslie Muturi anyitirwo mĩgwate na gwĩcoka kumbũka atĩ anyitĩtwo mĩgwate nĩ abithaa gĩthirikari. Na maya nĩ maũndũ mekĩkĩte arĩ o Attorney General wa bũrũri wa Kenya. Kuma hau nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩho Muturi acokire kũng'athĩria na agĩcoka kũrakara mũno. No thĩna nĩ wokire tondũ Muturi ona Attorney General, mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ, nĩ ageretie mũno gwetha mũriũ wake na ndamuone, na agĩcoka kũheo ndeto atĩ NIS nĩo manyitĩte mũriũ wake na makamũhitha. Ahũrĩra mũnene wa NIS Nordin Haji ũyũ nĩ aregire kuoya thimũ ciake na Muturi agabiũ ũndũ wa gwĩka. Nĩ athire nginya thingira-inĩ wa iregi kũrĩa akorire President William Ruto na akĩmwĩra maũndũ ũrĩa maikarĩte. President nĩ gũtuĩkaga nĩwe woire thimũ na akĩhũrĩra Haji, na hĩndĩ ĩyo Haji nĩguo acokire gwĩtĩkĩra akiuga nĩma nĩo manyitĩte mũriũ wa Muturi. President akiuga arekererio, na President agĩcoka kwĩra Muturi ũkĩra wĩinũkĩre mũrũguo nĩ egũcoka kũinũka, na noguo gwathire. President ahũra thimũ ĩyo, mũriũ wa Muturi noho gũtuĩkaga atĩ nĩ arekereirio. No Muturi hĩndĩ ĩyo naririe ndeto icio akirire nacio, ona gũtuĩka ndeto nĩ ciugaga kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo agĩire mathirĩ na akĩigua nĩ akunyanĩirwo nĩ andũ arĩa makoretwo mena o thirikari-inĩ. Marakara make maratũire makirĩte macokire kuonekana thutha-inĩ. Thĩna wacokire gũka kana kumĩra mathiko-inĩ ma mũriũ wa Lene Kivuti. Hĩndĩ ĩyo Muturi nĩ anengeretwo ndũmĩrĩri ya macaka ya President William Ruto, na andũ nĩ macokire kuogereria na makĩgiria athome ndũmĩrĩri ĩyo. Nĩ gũtuĩkaga atĩ Muturi nĩ acokire kũgoromokerwo ũru mũno nĩ andũ anene thirikari-inĩ, ona gwĩkinya handũ akĩambĩrĩria gũkĩrĩrwo na akĩrwo atĩ
no wathogete andu nigetha marege kwamukira ndumiriro ya president mathiko-ini macio Muturi ni aretie ndeto ino ya unyitani wa migwate tondu gaka ni kaundu kehiriirie hindi yo arugamaga guthoma ndumiriro ya regetwo ya president kaundu gaka ni kehiriirie ona hindi yo ni kwari na mwanake wanyititwo migwate kuria mwena wa Embu koguo andu a Embu makire na marakara hindi yo thirikari hindi yo niguo yakoretwo ikiuga ati ndioi maundu maya ma unyitani wa migwate na thirikari ni igaga ati ndiramenya andu aria maranyitana migwate no Muturi arugama kwaria nioretie thirikari kiuria kimwe akiuria thirikari muroiga mutio ni uranyitana migwate no ungi gukimenya na wira wao gitiri-ini wanyu ndetwe githuka muno thutha ucio tondu nirio Muturi acokire kuhithurania uria mwana wake anyititwo migwate no uria acokete guteithio ni president no uria gwacokete kubuka ati murio wake anyititwo migwate ni ruhonge rwa NIS haha niho Muturi moranirwo biu na president William Ruto na magicoka kuranwo na andu aria angi tungiuga mari aruna ake na andu anene muno thirikari-ini no kwa hiuha Muturi ni oigite ndaramaka kubutwo wira na kiuga ndegwitikira gukirio na guoya wa kubutwo wira hindi ria ciari bururi-ini wa Kenya no bu maroiga tondu ciana ciao no ciathia na mbere na kunyitwo migwate na mutino ni ati andu amwe manyitwo migwate macokaga kuoneka moragitwo kuma hindi yo Muturi ni akoretwo agitheca thirikari o ihinda kwa ihinda na ica ikuhĩ president nake ni aramuthecete na akoiga ati Muturi ona hindi ria ari Attorney General ati ndemenyaga na gutiri undu wigie wira aharanagia hindi yo president ni aroigite ati Muturi ni watumite uthondeki wa kigina gia Gĩithĩramu gitagwo wakfu gĩciarithirio no Muturi ni aracokeirie president atekubucia aroiga miario ya president aramitite cheap talk gikire kiundu kironanagia aya ni andu moranitwo biu na aroiga ana ratariria maundu maria hotete gukinyaniria na maria hotete gwika megi kigina giki gia Gĩithĩramu Attorney General na koiga ono ria hotete gwika wabici-ini yo no ria cokire kuhonokeria thirikari ciringi makiria ma bilioni 17 uguo kubutwo kwa Muturi ngathĩti-inĩ gatariria gaka ni kaundu karatanyitwo ni akibutĩtwo wira na ithenya ria kirikanio muruna wake o wa gicigo giki kia mbere ngithie na mbere na maria me ngathĩti-inĩ ino ya Daily Nation kwe ofitha kana tuga muborithi wa Kenya wi Haiti utaramenyeka kuri ari ni kuratwika ati afitha uyu arari gikundi-ini kia afitha aria mari mathie kuhatura ngari ya mbirarũ yagwite mutaro ngari ino ya patrol kuratwika ikigwa yagwire mutaro na igikwama aya magicoka gutwika ati ni meguthie kumikwamura mutayo royo ngari ino yagwite riu ne kuneciriria ati wari mutaro wa kwenjwo ni ekina aria makoretwo makiagagia bururi wa Haiti na ngari ya borithi ya Haiti niyo yagwite mutaro kwoguo yagwa mutaro ni macokire gwitia uteithio yahata mutaro-ini metiri uteithio wa afitha aria marutaga wira rungu rwa mubango wao gitiri na uteithio wa Haiti mission ire etagwo ya MSS uyu niguo mubango uria borithi a Kenya makoragwo magitungata borithi acio hamwe na a Kenya niguo macokire gutengera guteithia borithi acio a Haiti matumeirwo ngari igiri nditu cia kijeci no thina ni wagiria tondu ngari imwe kuratwika ino yareketie gateithanie ngari imwe kuratwika ni guthuka yathukire newe nginayo ikigwa mutaro-ini oro ungi giki ni kiundu kironania ino ndiari mitaro oro guo ino ni mitaro yenjetwo ni mitu ino ikoretwo iking'ethanirwo nayo bururi-ini wa Haiti ino ngari ya hata ino yu ya na muborithi wa Kenya aya mathia guteithia koguo ngari ino ya hata borithi aria mari thiini ni kuruga marugite nja na marugite nja nigetha mone uria mangika mone kana no mahote kuhatura ngari iyo yao na kumbe uyu wari mutego wa ito ici kuratwika cianjete mutaro na ikehitha hau hakuhi ciithaite wega na matharaita borithi moimanja nigetha marore ngari uria mangimihatura ni kuratwika niguo macokire kuhithukirwo ni ito ici na makihithukirwo na njira njuru muno ito ici ciakire na matharaita gutire ndeto nyingi cie githariko-ino irutitwo no ni kwiretwo ati kuma hindi iyo muborithi uyu wa Kenya ndari onekana kwina guoya munene muno tondu waigua andu ni gutharikirwo matharikirwo na he mundu mwe utonekanite giki ni kiundu kirekira andu guoya ni kureketio timu cia gwetha muborithi uyu wa Kenya no bado kuratwika ginyagia thaa icio gudari aramenyekana kuri ari tayari muborithi umwe wa Kenya ni orageirwo kuri Haiti ni ura wathikirwo kuri mwana wa Kajiado no yo arathitwo mutwe kuri February 23 no ni gucokete gukaubuka ati gutire na ndeto cia muborithi ungi urageirwo kuri bururi wa Haiti uyu wathikirwo Kajiado gwatwikaga niwe wani wa mbere kuragwo ndeto nene gati mission ino ya Haiti ni mission yegite na mathina ni undu wa wagi wa mbeca Donald Trump wa kuri America ni atinirie uteithio munene uri wa America maheanaga wa kibeca hindi regiriro wabici-ini okire ahingithitie dora milioni 13 cia uteithio wa America kuri mission ino ya Haiti na maundu maya ni macokete gucungiriria mission ino gukorwo na mathira ni kuratwika mission ino ya gukorwo igituo mission ya uigi wa thayo bururi-ini wa Haiti no mabũrũri ta Russia mabũrũri ta China ni maraiga matikuyukia ndeto teo tokehoka muborithi ucio ni gukioneka kiri oro thayo hinda-ini riu
Ndeto njega nĩ atĩ Mũkenya ũratuĩrĩirwo kĩnyonga kũrĩa Saudi Arabia ahota gũkorwo akĩrekererio einũkĩre. Mũndũ ũyũ etagwo Bertrand Munyako. Nĩ kũratuĩka atĩ Munyako ahota gũkorwo akĩrekererio thutha wa Kenya kũhoya ũteithio wa gĩkundi gĩtagwo Muslim World League. Munyako ũyũ nĩ atuĩrĩirwo kĩnyonga nĩ ũndũ wa njũragano, na gaka nĩ kaũndũ gekĩkĩte tene mwaka wa 2012. Nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ magĩire na mbara na mũndũ wa bũrũri wa Yemen hĩndĩ ĩyo me kũrĩa Saudia na makĩrũa akĩmũraga. No nĩ gũtuĩkaga atĩ kũringana na watho Munyako ndangĩoragirwo mwana wake mũnyinyi atakinyĩtie mĩaka 18. Arĩ na mwana mũnini. Saudia kũratuĩka ũngĩtuĩrwo gwĩtwo na ũkorwo wĩna mwana mũnyinyi wambaga kũigwo mũhohio nginya mwana ũcio waku agũthe mĩaka 18. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩambire kũmũiga mũhohio. Mwana ũcio wa Munyako nĩ agĩcokire gũkinyia mĩaka ĩyo 18 na gũtuĩka atĩ Munyako nĩ egwĩtwo nerĩtwo nĩ egwĩtwo mweri 15 mweri-inĩ wa gatano mwaka mũhĩtũku thutha wa gũikara njera mĩaka 13. No he ũndũ ũngĩ wekĩkire hĩndĩ ĩno arĩ njera. Family ya Yemen yo nĩ oigĩte atĩ no ĩtĩkĩre mbeca. Saudi Arabia ũngĩũraga mũndũ no wĩtĩkĩrio kũrĩha mũndũ ũcio mbeca ciĩtagwo cia thakame kana blood money. Koguo family nĩ yetĩkĩrĩte ĩgacoka gũtuĩka no ĩtĩkĩre mbeca angĩkorwo nĩ ekũruta mbeca, no nĩ gũcoka kwĩrwo atĩ waga mbeca icio no gwĩtwo ũgwĩtwo. Gũgĩtuĩka Munyako nĩ ekũrĩha riyals mbeca cia kũrĩa Saudia milioni 3.5. Icio nĩ ta ciringi milioni 120 mbeca cia Kenya. No mbeca ici nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ ciagĩte tondũ harambee gũkũ Kenya kuonekanĩte milioni 12 no nĩ kũratuĩka atĩ ndeto njega nĩ atĩ hota gũkorwo akĩrekererio tondũ rĩu aya metagwo Muslim World League nĩ marateithĩrĩria kana nĩ marateithĩrĩirie ũrĩa mbeca ici ikũrĩhwo na mbeca nĩ irĩhĩkĩte. Mũndũ ũyũ ahota gũkorwo akĩrekererio einũkĩre bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũngĩ nakuo Ferdinand Waititu nĩ egũthiĩ na mbere na gũikaranga njera tondũ DPP nĩ aregete itũmi ciake cia appeal na mĩbango yake ya kwamba kũrekererio na bodi hĩndĩ ĩno arathiĩ na mbere na maũndũ maya ma appeal. Waititu mbere nĩ ũkũririkana nĩ aregeirwo ihoya rĩake rĩa kũrekio na bodi na akĩrwo atĩ ndaheanĩte itũmi njiganu. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa oigĩte atĩ nĩ arwarĩire mũno njera arekererio nĩgetha akorwo akĩheo ũrigiti, akĩrwo ona njera nĩ kũrĩ thibitarĩ. Rĩu no kũgeria arathiĩ na mbere na kũgeria onekana nĩ ekũrekio na bodi, no nĩ kũgĩte na thĩna DPP akoiga cira wa Waititu nĩ mũtwe, koguo athiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ ona akĩendaga gwĩka maũndũ maya ma appeal. Rĩu cira ũyũ wikĩtio o nginya April 23. Nĩ kuga mweri ũyũ ũngĩ mũgima Waititu nĩ egũthiĩ na mbere na gũikara njera, na ona gũtirĩ na ũma wĩho atĩ ona hĩndĩ ĩyo nĩ agakorwo akĩiguĩrwo maũndũ ma Waititu marathiĩ na mbere na kũritũha. Nduma yake rathiĩ na mbere na gũcingimana. Waititu rĩu njera kũrĩa Kamĩtĩ, nĩ arutirwo industry agĩtwarwo kũrĩa Kamĩtĩ, na Kamĩtĩ nĩ njera ya imwe iria nditũ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Ohetwo nĩ gũtuĩka atĩ nĩ amũkĩrĩte mahaki ma ciringi milioni 25 gavana wa Kiambu County, na nĩ gũtuĩkaga atĩ amũkĩrĩte mbeca ici akĩheana tenda ya waki wa barabara. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation no ririkane bengi ya NCBA nĩ mũciĩ wa asset finance. Gũkũ nĩ kuo ũrahanyũka we mũhũri wa biacara ũkanengererio mbeca ũkagũra ngari ya wĩra kana ũkagũra macini cia gũgũteithĩrĩria kũruta wĩra. No ririkane wĩna account gũkũ kwa NCBA ũrakerera account ĩna no monthly fee, gũtirĩ mbeca irengagwo cia o mweri. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu thirikari nĩ ĩhotanĩte igoti-inĩ ndeto-inĩ ĩgiĩ model ya gĩthomo kĩa university thutha wa igoti nĩ appeal kweheria mũkana ũrĩa ũrarĩho wa igoti inene. Nĩ kuga atĩ mathĩna marĩa aciari na arutwo makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa arutwo maroigaga atĩ me thĩinĩ wa model ĩno, nĩ kuga mathĩna macio no megũthiĩ na mbere, na nĩ kuga thirikari ĩkĩhotana rĩrĩ nĩ igũtha kũrĩ arutwo arĩa marendaga tũcokerere model ya gatene. Model ĩno kũratuĩka arutwo aingĩ nĩ makoretwo mena makaya na magagĩkorwo mena kĩrĩro nĩ ũndũ wa kwaga ũteithio wa gĩthirikari, ona aingĩ arĩa makoretwo makĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa university. Rĩu nĩ gũkiuga o ũndũ ũmwe tu, we ũkoretwo na makaya megiĩ formula ĩno nĩ ũgũkayanga. We no nginya ũgĩkayakaye tondũ thirikari nĩ ĩhotanĩte kũrĩa igoti-inĩ ihinda-inĩ rĩu. Andũ arĩa marenda irio cia thaĩrĩra kũrĩa mwena wa Turkana, aya nĩ andũ ahũtu biũ. Rĩu nĩ merĩtwo gũtirĩ irio mekũheo mateyandĩkithĩtie thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA. Aya nĩ andũ ahũtu na andũ matindĩkĩtwo nĩ ng'aragu kũrĩa mwena wa Turkana. Thirikari ĩroiga ĩna irio cia kũmahe na nĩ gũtwarĩtwo ngũnia 600 cia irio. Andũ acio nĩ maracionaga ciĩ harĩa na marerwo matikũheo nginya makorwo makĩyandĩkithia thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA. Marerirwo maikare marĩa ahũtu nginya hĩndĩ mareyandĩkithia thĩinĩ wa SHA nĩgetha makorwo makĩheo irio. Thirikari ĩreka ũguo tondũ mwena wa Northern Kenya harĩ andũ milioni 1.2 no andũ 100,000 peke yake meyandĩkithĩtie thĩinĩ wa SHA. Andũ gũkũ maregete kwĩyandĩkithia biũ biũ, nĩkĩo marahũrwo na magatindĩkwo na maũndũ ma ng'aragu nĩgetha kuonekane kana nĩ mekwĩyandĩkithia. No ndari nĩ ĩronania to gũkũ Northern Kenya andũ maregete. Hakuhĩ bũrũri wothe wa Kenya andũ nĩ maregete kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa SHA. Ona arĩa moirwo kuma kwa NHF tondũ andũ moirwo kĩhinya magĩtwarwo SHA, andũ aingĩ matikoretwo makĩrĩha. Andũ arĩa makoretwo makĩrĩha maruta ma SHA no andũ arĩa matena wĩki tondũ makoragwo mena payslip, andũ a kwandĩkwo wĩra acio nĩ makoretwo
gũtũma kĩrengerwo gĩkenge-inĩ Akenya arĩa angĩ nĩ mang'athĩirie SHA nĩ ũndũ wa kũigua hĩndĩ ciothe mathĩna megiĩ mũtaratara ũyũ wa ũrigitani gũtithia nĩgetha tũgĩcoka tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Arutwo aingĩ marĩkia gĩthomo kĩa high school matitaũkagĩrwo wega nĩ kothi ĩrĩa mũndũ angĩthoma either college ona kana university. Gũkũ NIBS Technical College nĩ tũgũtirithania nawe o nginyagia ũtaũkwo wega nĩ kothi ĩrĩkũ ĩkwagĩrĩire. Tũkĩhũthĩra psychometric analysis test tũhotaga gũthima personality traits, interests, aptitudes kana academic ability ona values. Assessment ĩno nĩ hotaga gũtũma tũ identify potential career paths that best aligns with their strength and natural inclination. We mũrutwo ũremetwo nĩ gũthura career, NIBS Technical College is your ideal destination. March intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta office administration, human resource management, supply chain management, community development and social work na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere Thika Road Campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi Campus Agro House ona kana Ongata Rongai Campus. No tũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na itanathiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Rĩu Z Entertainment Africa ĩno nĩ kambuni international nĩ makũreheire TV station njerũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ĩretwo Z Dunia, na Z Dunia nĩ free to air ĩrĩa yũkĩte na mwago wa family yothe, gũtirĩ mũndũ ũtarũmbũĩtio. Z Dunia, gatheti ya The Standard nyambĩrĩirie na rũgano rũrũ rwa page 1 rũnĩ kũroneka wega atĩ Minister wa Environment wĩtagwo Adan Duale nĩ mwendwa na nĩ mũrata na nĩ mũthiriti wakwe wa President William Ruto. Duale nĩ athambĩtio oro rĩngĩ akarutwo Environment agatũrwo Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Mbere yarĩ thĩinĩ wa Ministry ya Defense agĩũka gũikio ningĩ kwa mũtitũ na gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩkĩkĩte thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yehĩrĩire ya Gen Z. Hĩndĩ ĩyo nĩguo eheretio kũrĩa kwa Defense agĩkio kwa Environment, no rĩu ningĩ nĩ arutĩtwo gũkũ akarorio Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Duale gatheti ĩno rĩga nĩ mũndũ wa President William Ruto na njĩra nene mũno. Aya nĩ arĩa President eraga rũga makaroga hakuhĩ mũnyiginyigi ũtuĩke. Duale nĩ andũ arĩa maiguaga President magĩrwo ũndũ no gwĩka mekaga. Defense gatheti ĩno rĩga nĩ ateithĩtie kũnina mĩrũrũngano, nĩ ũkũririkana nĩ arutĩte jeshi baraki nginya gacire barabara-inĩ cia gũkũ Nairobi. Ũguo kĩarĩ kĩmako hĩndĩ ĩrĩa acokire kũrutwo kwa Defense. Ĩno nĩ Ministry ya hinya, agĩcoka rĩu ningĩ akĩhana kaĩ kĩongererebainĩ, akĩhana karĩ kũhũrũrwo madaraka, karĩ kũnyihanyihio hĩndĩ ĩrĩa arutirwo kwa Defense agĩcoka ningĩ gũtwarwo kwa mĩtitũ. No ningĩ nĩ agĩcoketio rugarĩ-inĩ na agacokio kĩũndũ-inĩ kĩrĩa tũngiuga nĩ kĩnene kĩa gĩthirikari kũrĩa kwa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. No gũkũ kwa mũtitũ Duale nĩ arĩkĩte maũndũ ma kũrehe ngucanio, tondũ nĩwe ũretĩkĩrĩtie mĩtĩ ĩkorwo ĩgĩtemwo na njĩra nene mũno mũtitũ wa Karura. Nĩ aretĩkĩrĩtie mĩtĩ kũgethwo na njĩra nene mũtitũ wa Karura. Oho Duale gũkũ kwa mĩtitũ nĩ ararĩ na mũbango atĩ mĩtitũ yothe ya thirikari yendio, yani mĩtitũ yothe ya bũrũri wa Kenya. Duale ararĩ na mũbango atĩ mĩtitũ yo nĩ kwendio, na ndeto ĩno ya kwendio kwa mĩtitũ yothe ĩtuĩke ya mũndũ kĩũmbe kana gũgĩkomborithio. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kũratuĩka ona tayari nĩ kĩambĩrĩirie mũtaratara wa public participation. Duale na President William Ruto makoretwo marĩ arata, makoretwo marĩ athiriti kuma tene. Nĩkĩo hĩndĩ ya thirikari ya Jubilee Duale ahutatanĩire na Uhuru Kenyatta na agĩcoka kũrora mwena wa President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire atĩ Uhuru Kenyatta nĩ moimanwo na deputy wake William Ruto hĩndĩ ĩyo. Duale oire ithenya rĩu nĩgetha athiĩ mwena wa mũrata wake William Ruto. Ruto he hĩndĩ ahithũranĩtie maũndũ maya mothe na koiga ũrĩa Duale akararĩtie na akang'ethanĩra na Uhuru Kenyatta ĩmwe kwa ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ majority leader wa kũrĩa bunge. No nake rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe nĩ akĩhetwo kĩheo oro kĩngĩ, rĩu nĩwe minister mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ. No kũratuĩka ũrĩa ũgĩkĩtwo kĩũndũ kĩnenanene mogarũrũku-inĩ maya mothe ma gĩthirikari nĩ Justin Muturi. Muturi nĩ abutĩtwo wĩra, no gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kũmakania mũno, gĩkĩ nĩ kĩũndũ andũ aingĩ maragĩtanyĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Ũririkane bengi ya NCBA nĩ mũciĩ wa asset financing, gũkũ nĩ kuo ũrathiĩ nĩgetha ũnengererio mbeca cia kũgũra ngari kana macini cia wĩra. Ngathĩti ya Daily Nation
kwena wagagu munene na ngucanio ciĩgiĩ thoko ya Goliva kũrĩa mwena wa Thika. Ngucanio iria ciĩ haha nĩ cia MP wa Thika Alice Ng'ang'a na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, na nĩ ngucanio ciĩgiĩ waki wa thoko ĩno. Rĩu thoko ĩno ĩratinda ĩrangĩirwo nĩ borithi 40. Ng'ang'a mena MCA wa Gũthukio wĩtagwo Susan Iburu na MCA wa Goliva wĩtagwo Joakim Jama. Aya nĩ marathiĩte thoko ĩno kũratuĩka atĩ nĩo maracokete kuga nĩ mekũmĩrũgũria. Kwarĩ mũthenya wa kana kiumia gĩthiru, na Alice Ng'ang'a agĩthiĩ kĩrũgũrio gĩkĩ gĩa thoko, okĩte thoko ĩno na borithi matangĩtarĩka, na agacoka koimwo thutha nĩ mũndũ ciahanaga mĩkora ĩhana tarĩ ya kũrĩhwo. No ririkane thoko nĩ wĩra devolved, ũyũ nĩ wĩra wa gavana. Borithi rĩu kũratuĩka nĩ maigĩtwo nĩgetha gavana ndagakorwo akĩingĩra hihi thoko ĩno. Ũguo aya nĩ borithi marehetwo nĩgetha makorwo me mwena wa Alice kana makorwo makĩgitĩra Alice, na gaka nĩ kaũndũ kahũthũ. Ũririkane Alice Ng'ang'a nĩ ũmwe wa andũ arĩa mainaga rwĩmbo rwa President William Ruto Kiambu County, na Alice nĩkĩo aragĩteithio na njĩra ta ĩno, nĩkĩo ahetwo kĩhĩri gĩa borithi. Alice kũratuĩka ahetwo borithi kumona kũndũ kũmwe kũraya, arutĩirwo borithi Kino kũrĩa Kikuyu, akarutĩrwo borithi Gĩthũrai, akarutĩrwo borithi Karũri, akarutĩrwo borithi nginya kuma Gatũndũ North, o nginya kũndũ gwĩtagwo Kiambu. Borithi arĩa marangĩrĩte thoko ĩyo nĩ kũratuĩka nĩ makĩria ma 50. Thoko ĩno nĩ project ya ciringi mirioni 50, na nĩ project ya gavana Kimani wa Matangi. Ũririkane maũndũ ma thoko nĩ maũndũ ma county government, na county government nĩyo yekĩrĩire itangatho rĩa waki wa thoko ũyũ. Gaka nĩ kaũndũ gekĩkĩte o mweri wa kenda mwaka mũthiru. Ũguo wĩra wothe wĩgiĩ mĩbango ya gwaka thoko ĩno nĩ wĩra gavana arutĩte, na mbeca nginya cia gwaka thoko irĩ ho. No rĩu Alice Ng'ang'a arona no eheithie ngumo angĩcuhĩrĩra project ĩno, ona gũtarĩ kaũndũ kanene angĩrwo atĩ nĩ ekĩte. No rĩu nĩ kũragĩa kĩriga. Borithi aya Alice arehire nĩ kũrariga nĩkĩ gĩtũmi mahũre endia thĩinĩ wa thoko ĩno. Mũthenya wa iyo ngathĩti ĩno roiga endia thoko ĩno nĩ mahũrirwo nĩ borithi wega nginya magĩikĩrio tear gas, ũndũ watigĩte nginya atumia akũrũ matigwo mena nguraro. Mũndũ ũmwe nĩ aratarĩria ũrĩa atigĩtwo na nguraro thutha wa kũgũthwo na mũkebe wa tear gas mũgongo. No Alice ndaragũagũa, aroiga thoko nĩ wĩra wake, atĩ no gwaka thoko ĩno. Thoko rĩngĩ ũririkane nĩ wĩra devolved. Alice akoiga ona devolved nĩ ndirenda kũmenya thoko, no nginya njake. Maũndũ maya mothe nĩ marehete nditimũrano thoko ĩratinda ĩrangĩrĩtwo. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ twamũkĩre mohoro ma thaa ĩmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Star Soft Concentrate Fabric Softener.